Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na ta uguo watariria umuthi ndi matura-ini twi magumu guku ari Kinangofu kaunti ya Nyandarua tugikorwo tukiaraniria na aikari a guku tuigue uge wao wegemainie na uria uteti uregariura na hihi marona uteti wa mwaka uyu ungi ugakorwo hana atia. Njitagwo Isaac Wainaina na muthenya umuthi no twende gucokeria ngatho atongoria aitu ni undu wa undu ucio uronekanire muthenya wa ira ati Uhuru na Gachagua me kindu kimwe. Undu ucio ni uratukenirie muno na turamenya ithuĩ ta twi kirima haria turi, na ndĩrona uteti wa next year ni ugakorwo wina tofauti muno tondu wa mbere 2022 andu mari na mirugamo ya itiganite. Tariu Gachagua matianyitanĩire na mundu gwitwo Uhuru, no riu me kindu kimwe. Ni turamenya riu kuria riu turorete nacio riu nio turetereire nigetha matuonie njira tumenye riu kuria tugwika ati kuria tukurora. Ari turakwa njitagwo James wa Busheri na ndi muikari wa guku Magumu ward na ni ndiraruya gite KMC. Ni ndirenda kwariria andu a guku Magumu ni wega 2027 tugithurana reke turore thure mutongoria uramenya wira ria arathurirwo, wira ria athi kuruta bunge, maundu maria athi kurugamirira andu a itura riake niga tugie na uthii mwega wa na mbere wa itura ritu. Ni tutige guthurana na kumenyana na ukabira kana na uria mundu mutongu kana muthini. Ni wega turugame wega tuthure mutongoria uramenya niki giatuma athurwo na athi gwika atia bunge niga tugie na maendeleo thiini wa itura ritu. Ucio niguo ukiri uge wa aikari a guku Magumu, na tugucera matura mangi bado tuthie na mbere gukigua hihi muonere wao wa uteti mwaka twerekeire githurano-ini kinene ni uriku. Gwa kahinda gaka ngucokeria Mwaro studio kuma guku itura ria Magumu Kinangofu kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngura.